ngatho cia mwanya ndoya kanya gaka ngwihoe tu itikire tunanire njung'wa tutirihe kirira giki igere karia gatandatu na ciuria ithatu cimwigie. Kiuria kia mbere ni kiuria ke haha kiuritio geithika twathire kuga kuria njiaritwo na ngirutirwo mbeca iria cieragwo kuonio kana andu karia kuonio kana andu karia karikagio mbere ya ari a maitu na ni kihinganda. Hena thina he ruthiomi rwega muno muiritu uyu aritie haha na ngakena muno ni tondu wa ruthiomi ru tutihota kwenjera ni tondu wa tutengeretio ni mahinda kana mathaa no ni turiuka kwenjera na ndakena muno ni tondu wa ruthiomi ru urahuthira hau. Hena ciugo ndito ici ciothe turari uhoro wa kana andu na ni turiuka guciaria no njuge hena thina tondu he kugia na kiagararu na kiria kiagire gukorwo gigikwo ni ati acio akuru gugukira magirire no matware indo iria mucoko na mwariki ugo mweherie kiagararu kiria na muthie murungite maundu ra magirire. Koguo ko no tugerie tutige gukorwo twina ciagararu icio no tukorwo turutite wira mwega makiria. Kuria kiu kingi kigie kirumi na ukorio ati kirumi gia thakame ni kiriko. Kirumi gia thakame ni hindi ria andu magikorwo ni marumeirwo kana makerwo matikae guitana thakame thiini wa mucii. Kirumi kiu kingi gikorwo gikia Ngai na koguo andu magakorwo ni maitanire thakame ndungirwo ni Kamau kana ni Njoroge woragire ona andu matiui no ni urihagio ni Ngai ni tondu wa thakame wa naita ona ukionaga ringi na ringi uguo ta utaikaine ta uria mundu athiaga akoraga mundu kana akagera ngero kana ona ringi ukaguraria. Kirumi kingi kunyita gia thakame ni hindi ria ungikorwo ni wathie watuika ati ni watemenga mukaguo. Koguo mundu muciarite nake unginyita ningi umuite thakame no uhoroheirie thakame iyo tondu njiarwa ciaku ni igutura irumagirirwo ni kirumi kiria gia thakame iyo. Na riu kiuria kiu nikio gikuhota guthondeka foundation kana kiambiro kiega gia kirira kiu kinini tu ingienda kumuhe hau thutha-ini kigie igongona ria icua ria Ngai. Oguo mundu angirikia guita thakame na nikio tuga thakame ya mundu ti ya nyamu. Riu thakame iyo no muhaka irituika ni yahoroherio. Thakame iyo no muhaka irituika ati uru wa thakame iyo gwitia na kwanirira ni wathengio. Koguo kiu nikio kirumi gia thakame na kuga kirumi gia thakame ni kuga no gikorwo kirumanitwo ni maithe manyu na no gikorwo kiri kia Ngai. Koguo ungiita thakame na njira iria itagiriire na njira itari kihoto uguo ni kuga nduri na gitumi kiiganiru gia kuga tondu kwa muhiano mundu no wone ni egugikuraga nawe umurage riu wona wamuraga ni mathakame ira ni guthi kuhoroherio no ndunginyitwo ni kirumi kiria tondu we nduna uraga urongoreirie ni ria twitaga na githungu manslaughter ti undu umwe na manda ona utuika thiini wa andu acio marere ni magikua. Uguo kiwatho gitarie no uguo nginya kiunduire gikorwo gikihana. Ora-ini wigie magongona ni uhotukite ha tukongori igongona ria icua kana ria Ngai ni ririko na rirutagwo no. Wa mbere ngwenda kuga kindu kia mbere kiria twagirwo ko tugikurana ni ati ni kuri kindu gitagwo icua. Icua ni mwaki munene na mwaki munene ni uria tuga riu ni kwa muda icua to ria wona githaka gukerwo ni kwa gwata ungitua gutaririe ni kuga githaka ni kia muda icua. Uguo ni mwaki munene muno niguo urataririo ugetwo icua na kumanagia na hau ni twaragia uhoro wa tondu no twari uhoro wa mwaki na twari uhoro wa icua. Uguo ri aiko turenda kwaria uhoro wa icua ria Ngai ri uguo ni kuga ni igongona rikurutwo ni muthuri kana rirutwo ni athuri a rugongo kana rirutwo ni athuri a ruriri na wona matua guthinja wona mathinja mburi iria igongona ri matikurongoreria ati nio mekuria mburi iria. Koguo hau ona nongorio ndiumao nongorio yuma Ngai na tondu yuma ya guthaitha Ngai wona mathinja ne guthinjwo o uria iringi ciothe ciagirire gukorwo igithinjwo ri. Angikorwo ni mekuhotete gucuka miti angikorwo ni mekuhotete kuhoya makahunga kirira kuri Ngai tondu kirira kia muthemba ucio kagirwo gukorwo githikiririo wega na kuhungwo wega kuri Ngai na athuri aria akuru na aria to gukura na thengie kiugo kiu gukuru na aria mataukirwo ni uria igongona riu rirathie ri. Wona marikia guthinja ni magirwo ko magitaukirwo riri ni igongona tukuria kana igongona tutekuria tondu kwi icua hinda tukwaria uhoro wa kumundia icua ria Ngai twagirwo gukorwo tukimenya ati mburi iyo gutire mundu orona umwe wagire gukorwo akiruma ona karubaru orona kamwe ati tiga maguta maria wi hakire moko maku ugithinja ugucoka na muwiri hure na tatha
no coka uri ita mairite haria uririkia kurutira icua riri ari ni kuga we nduri kindu uriria na mburi yo yothe ikuhia ithire irio ne mwaki no noru wayo nigetha etuike ithaithana ria mucii waku kana etuike ithaithana ria ruriri kana etuike ithaithana ria bururi kuringana na uria tarie na mburi ino ti undu umwe na mburi ya kwarahura ruriri nitwariti uhoro wa ngoima ya kwarahura ruriri kana ya kuhungurania kana ya kuiguithania ruriri ino ni mburi ngurani nene muno na nie ni ngakena muthenya umwe na nduthiririe kamera wega njuga ni ngakena riria ngaigua athuri aria matutongoragia moiga nimekwenda tuiguithanie ruriri tora maithe maitu hindi imwe makirire mari ituge ithatu makiuga o ni Mwembu o ni Mumiru no ni Mugikuyu makiuga we Mugikuyu uthii uthinje ngoima Kimukuyu nawe Mwembu uthii uthinje ngoima Giceru nawe uthii uthinje Mumiru uthii uthinje ngoima Kibiru wona wathinja uthii uiguithanie ruriri rwaku ati ngoima iyo igithinjwo maguta magitambio nginya bururi mugima ugitigirirwo gutire mundu utanahutania na maguta ma ndurume kuguo hindi atukagia na andu mena wendi wa ruriri mekwenda kuiguithania ruriri noguo tugakinyaniria uguo wona twarikia gukinyaniria haha turenda kwaria uhoro wa kumundia icua ria Ngai ri icua ria Ngai nario no riethirwo ni andu aria makoragwo migumo-ini teo murona irakihia kuria ngoci na magathie makamundia icua riu wona mari mundia ri hindi ariri hora maritiga kana makiritiga hau maritiga mariariria na ritikahe hindi atwagire magongona mari mundagio ma Ngai nikio Ngai aremundiria magongona make mari migumo-ini tondu icua riria ni Ngai wareakia na areakia nigetha arie uguo o mucii ongo ni muthuri ta Gitau na ni are gwake ongo ni muthuri ta Kamau ongo ni kuri uri ungi agakurana gwake ni agire kugia na ihinda arihingagira akamundia icua nigetha akaria na Ngai na akarongoreria ino ndinathinja ndie ino ndinathinja nigetha ndie ono ruoria ati ni urathi handu hari na athuri marathinja wona mono ugiikia rwa mburiko makaigua ta mangigutheca na kahiu ni kurigwo urate nyama iria ciake wona mona maguta maria twitaga maguta ma nyaruku wona mona ukihutia maguta ma nyaruku uguo maikie riko mathie kuri Ngai makona undu ucio totagiriire orona hanini uguo Ngai ni amundagirio icua ngoima noru iraitika maguta ikahia yothe nekaga mundu ona umwe ungihutia na miromo yake koguo muruti ne ndoiga tondu woria muruti no akorwo ne mwene mucii muthuri uria mwene mucii na no ikorwo ni athuri a rugongo aria tuga ni athuri aria marendwo marahure no ririkane nginya ni twakoragwo twina ngoima cia kung'otha atumia nigetha bururi uthirwo ni uru na no tukigia na magongona mangi maingi ta magwita maguta uguo ni ngwiciria na wahota gutaukirwo ni kirira kiu na ni wataukirwo ni uguo thayo mutonyi mubiru uhana atia na mukambura niguo kaiafa mubiru ni kuri mubiru mithemba mingi ni njui mubiru wa itu ni njui mubiru wa ng'ombe ni njui mubiru wa kireti koguo mibiru ni mithemba mingi na koguo tariu kundu guku kwa riua riu guku kwi mibiru iria kuraga guku wona wathie kuria gwitu kundu kwa heho na kuo kuu nikuo tukoragwo na mibiru iria uigua mibiru wa ng'ombe na koguo mibiru ti species imwe kana mibiru ni mithemba mingi na gwiciria hindi aturiko tugiikiria kirira handu he mubiru hakuhi ni ndirikuonia mubiru uringanite na riera riria turikoro no undu uria wiho ni ati mubiru ukoragwo umite kundu kwa riua nginya kundu kwa heho gutire kundu gutari mubiru koguo mubiru ukoragwo hana uguo wona woka kuria kana mukambura niguo kaiafa aca kira gwikite ngambura gatunda karia ka mukambura no ukahitithanie muno na gatunda ga kaiafa ni tuhuanaine no mukambura tiguo kaiafa no yeri emeigua koguo ti kindu kimwe hinda tungikinya handu he mukambura naguo no ndirikuonia mukambura ni ndiwe muno kuria gwitu na ni njui kuria mwena wa Ndeia na mwena wa Gikuyu na kuo kuu kwi mikambura na nikio gwitagwo gikambura of course mikambura ikiri kundu kuingi no turibatara gukimuonia mikambura ria huana mburi cia mathu ungiaga mama wake ahoini ungitwara mburi cia matuku angikorwo guka aciaritwo ari wiki na hatire guka ungi wa muthimo wake ni ndakena muno tondu ni ndarikia kuona ni turi na arutwo ega turaugire muthimo ni ndakena tondu ti muthirimo ni muthimo uria ingicokia kiuria kiu horo-ini wigie mama wake ahoini ni ati no akorwo nduri na guka wa muthimo wake no akorwo andu acio ni andira ciao mwena-ini wigie nyina wao kana wigie ithe-ina wao andu acio agakorwo mundu ucio ni andu metainwo biu
tora tuga ati ni kuri uihwa na ni kuri uihuri ni kuri mundu ra munyitaine fiu na ni kuri mundu ra murianagira uguo thiini wa muhiriga ucio ka thiini wa nyumba iyo yanyu ri ndiagite mundu ungiingira thiini wa classification ya mama tondu no tuge uyu wari wa mumwe na gukawe nake ari wa mumwe no gukawe wa gukawe maciaraniirwo na uyu na kuoguo ucio maciaraniirwo ugakora riu kou to niho karuwi kau hau niho kauneire ugakora hau niho ndira cianyu cire na hau niho uguthie gwetha kirathimo kiu kia mama ucio wa kiahu-ini na kuoguo kou nikuo kiahu kiu kiretwo kiahu to ni kiahukaga gitiahukagira handu hamwe tu tuingire kiuria kingi kigie ituika mutonyi wi thayo gwitu metumi gwi gatura getagwo iregi hihi no gukorwo niho ituika ria iregi ria njirie hau ndingiuga ndina uira kana niho ituika ria iregi ria njirie no itura no ritwo iregi kuringana na andu aria mathire guikara ho kana kuringa toria kuria thiini wa matura ma Matimbei kwi handu hangi hetagwo kwaregi andu aria marega gutwarwo kou koguo no hakorwo naho hau hagitwo iregi hangikorwo hihi ni andu aria mari aregani matwarirwo ho na njira citiganite koguo hatigikorwo niho na ndikuona tari horo wa ituika ria iregi ria njirie no hakorwo hagitanio kuringana na andu aria mathire guikara ho toguo aigua ndakwira gwi kundu gwitagwo kwaregi ni undu wa uregani utiganite gutaura maundu mundu angikorwo akihoya na hoe muno uhoro wa mucii kwao acoke one ngomi ya gukawe na ndimwire undu hihi uguo ni kuga atia tigane ithuĩ matuko-inĩ maya tucokete gutuika akuona ta ungiona kaundu ka muthemba kana wone mundu ukuite ukona ta utagire gukorwo kimuona ri gukorwo ukiaririo ni maithe manyu kana manyina manyu kana gukorwo ukiaririo ni ngomi cimwigie ri ni undu uri kihoto na ni undu wagiriire tondu ni munyitanagira nao na ni mukinyanagira nao koguo hindi ya wonirio ndumiriri ya gukaguo ukiona gukaguo mukiaraniria na wagicoka agithenga ri akuhe ndumiriri huthu muno ati riu ni wanyona na nie ni ndarikia kwehera riu niwe uriho uguo ni kuonania we wi mutigire maundu maria we atiga tondu ni arikitie guthie ukiri-ini agathie ukuo thiini wake na wona arikia thiini wa ukui-ini ri we riu niwe wiho nigetha utuike wa guthie na mbere na maundu maria arikitie gutiga koguo ndikuona hari na mahitia no utigeirwo uigiririki wa gukinyukithia maundu ritwa ni wega mundu kwitania na ritwa ria nyina angikorwo amurerete wiki ona akorwo thoguo muoyo na ndari a muteithia that is using her name as your surname tigane matuko-ini maya twina githeko kiu gia kuigua mundu akiita wa Wanjiru kana akiita wa Wambui akona tari mahitia ucio wari mwitio thiini wa Gikuyu na kuoguo na tondu andu makoragwo mena atumia aingi koguo andu mangietirwo mundu etwo wa Kamau kana wa Njorogeri kwina mundu uretwo Gitau wa Nganga agetwo ungi Gitau wa Nganga agetwo ungi Gitau wa Nganga tondu Gitau ni ithe wa Nganga koguo no muhaka mangietanirio na manyina nigetha makurekane koguo gutire mahitia orona hanini ma mundu gukorwo agitanio na nyina tondu ona Gikuyu hindi agiari ithaku nyingi andu othe mahuanaga ta maretanio na nyina wako ndwitwo kwa baba na maitu ni oimire kuo ngirererwo kwao ndirenda gwaka uikaro kuo hihi ni wega gwaka kwa maitu ndandikite kwa maitu oritie kana kwa maitu no ndirenda gwiciria aroragia uhoro wa kwa maitu njuge ungikorwo urenda gwaka kwa maitu guo wina kihoto gwa gwaka kwa maitu guo tondu mundu ari ya muringa wa nyina akuaga wathira undu wa keri kungikinya ni kwa maitu guo mama guo tuga ni we riuriro riaku na koguo hena kihoto giaku gukorwo ugiaka kwa maitu kuria maitu guo umite bata ni utigirire ni we iguithania wega na wagerera njira iria ciagiriire ciaku na mama guo mutikae kuingira kuri mama guo mwanjiririe gukorwo mukihitania mwanake angikuirwo ni ithe mumuciari nowe akorwo ari bururi wa ugenire na kugie na kihingisha na muhingisha ungigiria mwanake ucio oke guthika ithe ri na ithe athikwo atari hori
nĩ atia mwanake ucio abatie gwika riria agacoka na mucii. Wa mbere angikorwo niwe mukuru ucio no oke na arute igongona riria tugaga ria kumagaria ithe wao, na angikorwo we tiwe mukuru ri hihi ona akirikia guka ri hatiri igongona arabatara oke arute, ni kuiganira kuiganira ati ithe ni athire okirine na ndakae guka gwika mathabu kana menyonyo ya kuga ni mahwa aroka kuigirira tondu ithe ni arikirie kuhurukio, ndakae gucoka kaburi-ini tari kwarahura ararahura. No hangikorwo hihi haria ithe athikitwo ni handu weru-ini uguo ri no akihande kamuti nigetha gagituike kiririkano ahuanage ta mundu wahumbirire ithe, ndakae gugitura riua-ini. Ndigetie hanini hindi ndiratiriha ni thayo mutonyi, ni kuri undu mundu angika angikorwo ni ekaga masturbation na agitiga ni ekaga masturbation na agitiga no na agitiga na riu ni araigua ta atarahota gukenera kihiko giko kia uriri. Wa mbere masturbation ni giko tungiuga kiri thahu, no muthungu ni ageragia guthondeka ni giko kiega. Koguo mundu ni agire gukorwo akigeria uria gwitwithania, ni abatie gukorwo akigeria kwarahura thang'atu, tondu masturbation ni ninaga, ndiraugire masturbation ni ugo wa meciria, na koguo ni ninaga hinya uria wa undurume, na koguo hindira urahota gukenia mundu mukari no nawe ni uigua we mundu murume, enda warigia na giko kira kia masturbation kiguithagia hinya waku wa undurume, na koguo ukeyaga no kaigua hindi ciothe wina thina. Na koguo ni hari na njira iria wagire gukorwo ukigerera nigetha wona wathahurwo undu ucio na wona wacoka wakionio kirio gukorwo kinyua ugakorwo thiete na njere uguo. Tugitira tukuga thayo mutonyi ni makinya mariku njagirirwo gukinyukia niguo kiria ndathukuma gikaruma moko. Nguga hinda muonaga nginya ruracio-ini tukiaria uhoro wa ndea, twaragia uhoro wa ndea ya muhiriga nigetha muhiriga urathime moko mau maku, uiguane na tiri na uiguane na indo. Na koguo uria wagire gukorwo gika Shosho Njambi mutigaire aromama kwega kuraga andigeire kiugo kimwe hindi imwe twina Kamau akirigia akiuga ati ngwiko ya nda ikirite ya uriri. Na koguo hindi ria wahe mundu rugwata, nda wagwata mundu wa muhe kindu gia kuria umukenetie gukira mundu ra we uriri. Na koguo ni nduragia kiugo kiu ngoiga ati we nawe thie utigirire ati ni watwara kindu urirwo na gutire mundu ona umwe utongaga muhuro wa riua atangirirwo, thi urirwo nigetha indo icio cia kuigia rugwata, na muno urirwo ni andu ara makwigie. Ona ndatwatha Shosho Njambi ndaturutaga tumutwarire, aturutaga tutware kuri andu ara twitainwo nao, na ngeciria tungitirihira kirira kiu hau. Ndacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira kunanira njung'wa nawe nginya hindi ithe witu agatuhe kanya kangi ni Gitau wa Nganga wa mathu. Mutigwo thayo wa nyina na ni ngatho.